Atiriundu tagaja cihandite wega thaa imwe humuthi ari keri ga kiumia tariki 10 mweri wa eri nidoka ngumenyithie maria tuguthagathageire nie na andiki aitu a mohoro kuma ituri tiganite cia county ciothe 47 no mbere ore Kenya begu negererie matemo. Maria tukuharireirie mohoro maturaine. And upon recovering the body, we found she had been cut into 2 pieces, brutally murdered. Aikari itura ria rititi Mathira county-ini ya Nyeri gutabania mururungano thwa mwiri wa kairitu ka ukuru wa miaka 9 karia korire mothe wa Jumamothi kuonekana wikitwo irima-ini ria Kioro mucii kwao na thutha ucio gucina nyumba ya mwikwirwo wa njuragano eno. Kajo ya magavana gwitia gikaro na speaker wa bunge ya Senate kuneana wira wa kuonania ati amwe ya memba kamiti ya guthurima kigina kia muingi ni makoretwo makimetia mahaki huku nayo kamiti ya SIPA kikiagira kiene mĩario ya Kajo ya magavana. President Uhuru Kenyatta cannot allow President William Ruto to divide the mountain. President Kenyatta and I and other leaders, Martha Karua, Justin Muturi, Mathira Linturi, will do whatever it takes to make sure the mountain is united. Na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua gutetera president wa tene Uhuru Kenyatta akiuga ati ndakwirorera njara cikierekerio kuri Uhuru. Nigatho ni njitagwo Mwaura wa Ndungu turatithania na wagaki wa muthoni umemerekeine na njira ya ciiko itekira turumanire nae kuri Facebook Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya. Kurokire gicanja maitura-ini ria rititi Mathira huku ni county ya Nyeri thutha wa mwiri wa kairitu ka ukuru wa miaka 9 karia korire muthi wa Jumamothi kuonekana wikitio irima-ini ria Kioro mucii kwao. Aikari itura riri ni manyitanire na maafitha a borithi na thima mwaki kuma Karati na kuruta mwiri wa Tero wa ruguru kuma irima-ini riri na thutha ucio macina nyumba ya shushu wao na mamawe wa kairitu gaka nurio niwe urekwirwo ukorwo atafanitie giko giki thutha ucio ni makuire mwiri wa waruguru nginyagia ceceni ya borithi ya Kiamachifi makienda manegerwo mwikwiro uyu makiuga ona atoro igoti-ini gutire kihoto gikuoneka. Edwin Mbogwa hatinda gikaro-ini giki na ari na riboti ino. Nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩrokire gatagatĩ ka aikari a itũra rĩa Ritete Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri na maabitha a borithi thutha wa mwĩrĩ wa kairitu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa korire muthi wa Jumamothi kuoneka irima-inĩ rĩa Kioro muciĩ kwao. Aikari aya arĩa mauma na marakara nĩ mahingire barabara nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina kũrĩa makirie mĩaki barabara-inĩ makĩenda kĩhoto gĩa Chantel wa rũgũrũ gũthingatwo. Na ithuĩ twĩna ruo rũingĩ mũno ithuĩ aciari tukoria Mathira rĩ niki ciana citũ icokete kũragwo gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere nĩ kũroragĩtwo ningĩ kangĩ gakaga na gakoraga tukarigwo atĩrĩrĩ gũkũ Mathira itũ rĩ karĩ ithuĩ. Marakara ma aikari aya maũmbũrũrũkire thutha wa magĩteithĩrĩrio nĩ maabitha a thima mwaki kuma Karatina kũruta mwĩrĩ wa rũgũrũ kuma irima-inĩ rĩrĩ rĩa Kioro kũrĩa thutha ũcio macinire nyũmba ya cũcũ wao na mamawe wa kairitu gaka na ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo atafanĩtie gĩko gĩkĩ. Twacarĩtie mwana ũcio ahenereirio na thwiti agĩtũmwo nigetha agĩtigwo akĩnyitwo. Mwanake ũcio nĩ mũmaramari nĩ anyitĩte ciana nyingĩ ona ciana ciũria ciothe nĩ nyitĩtwo. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ Nyeri nĩ tũcenjerio nene ya borithi. Thutha ucio aikari nĩ makuire mwĩrĩ wa warũgũrũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kiamachifi kũrĩa mwĩkũrwo ũyũ ahingĩirwo makĩenda kũmenya ikinya rĩrĩa borithi matacũkĩtie. Turenda mwanake ũcio turerwo tumuone tondu nĩ tũraigua ruo tumwarĩrie atwĩre arekire ũguo nĩkĩ tukoria atĩrĩrĩ mũndũ anyitagwo agacoka kũrekererio gĩkĩ gĩko nĩ twakũmithio ũmũthĩ ũguo anyitĩtwo tũtikenda kũmuona gũkũ nĩ twaregana nake biũ. Hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ borithi nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania aikari aya arĩa mekwendaga manengererio mwĩkwĩrwo ũyũ makiuga wona atwarwo igoti-inĩ kĩhoto gĩtikuonekana. Kĩu gĩkĩ katwoire mwana twaruta mwana Kioro tuoka nake thigari nacio nĩ ciũkire cia mwĩrĩ na ciambĩrĩria gũtwagagia cia mwĩrĩ cikia tia gasi no ko nĩ mokire na thau matwetia mwana nĩ tũngĩmanengerire no rĩu mokire na bunjo makamatũra na tia mothe nĩ moka na rithathi makwendaga gũtũraga mwana nĩ ithuĩ twerutĩra Kioro tio maruta Kioro twamaruta rĩ moka na rithathi nĩ gũtũraga mangĩatũraga nĩ ndatigwo mũndũ wa mũico anyitĩte mwana ũcio.
aikari ane macakaite kumana na ciiko cia ciana nini kuragwo na njira ya magigi mwena wa Mathira na gutire ikinya ritacukagio. Nituroria thirikari ona tungikorwo atumia na athuri a guku matikiriega niturorerwo ciana citu cia kairetu na cia kahii niciuragirwo muno na tukinyete handu kinya tukarigwo ni atia. Let our police officers know that they need to do better. We as a committee also need to do better because tunaishi na hao watu tunasema wameifanya kitendo kama hiyo mwingine, unapata mamake ni anamtetea mwingine anatetewa na mwingine. As a committee we also need to take charge. O ni muthenya umwe tu thutha wa aikari a Njogu-ini Mathira gutabania mirurungano kurumerera kura gwa kairetu gaka ka miaka 9. I'm appealing to the relatives and the public and the general residents of Mathira to give the police time to investigate the issue. There's need to have the justice done. Hadi ni ha Kameme TV, Jitago Edwin Mbokwa. Riboti kiri na magigi na twakihoka kihoto ni gukinyanirio President wa tene Uhuru Kenyatta ndagitikira gicigo kia Mount Kenya kigayanio kiutetini atongoria aria mari thirikari-ini. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni oheanite uhoro uyu akiuga igereria President William Ruto gwetha ndugu ya kiuteti na Uhuru ni rigite ihiga na gucogeria ateti ya mwena wa thirikari mambiririe kumurutira mikana. Ritwa ria President wa tene Uhuru wa Kenyatta thiini wa uteti wa githurano kinene kia mwaka ukite rironekana tari guthio na mbere na guthukanirio. Muica ikuhe gikundi kia atongoria mwena wa thirikari ni mararutire Uhuru mukana makimwira ati abatie gutigana na uteti arita President Uhuru kuwira na kwaga uguo ni ekurugamirio mbeca iria arihagwo. No mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni erekeire atongoria ya na njira nditu akimera ati Uhuru ari na kihoto gia gigatiba kuhura uteti na mikana yao no ta kuhura mai na ndire. I don't think President Uhuru Kenyatta can give up his constitutional obligations because of allowances. President Uhuru Kenyatta is not a poor man. He's a Kenyan who has worked hard. He's a Kenyan who has money and resources. And I don't think the President Uhuru Kenyatta can be told to shut up so that he gets allowances or he doesn't get. Gachagua augite ati miario ya kungethera Uhuru iraumana na urugari wa kiuteti uria ungetheire President William Ruto makiria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya na ati Ruto ni akoretwo akinyotera gucokereria ndugu yake na Uhuru no gukaringa ihiga. The Mount Kenya region, those who voted for him, those who voted for Raila are all against him. He had hoped he could persuade President Uhuru Kenyatta to assist him to divide the mountain. Even when he went to cry to him in Chaweri, he was there on a mission to see how he can get President Uhuru Kenyatta to see whether in one way or another he could cause some confusion and the mountain is divided so that the mountain vote does not go to somebody else. Hamwe na uguo Rigathi augite ati atongoria mwena mung'ethaniro kuma kirima-ini ni mararutithania wira hamwe na Uhuru niguo kunyitithania kirima na akanyururia miario ya President Ruto ya ica ikuhi ya kuga ati igeria ria Uhuru kuriukia Azimio hatari na kiama kia ODM ni tuhu. President Uhuru Kenyatta cannot allow President William Ruto to divide the mountain. President Kenyatta and I and other leaders, Mathira, Justin Muturi, Mathira Linturi, will do whatever it takes to make sure the mountain is united, because that vote is very important to this country and it is a vote that will help the rest of Kenyans get rid of William Ruto. So I want to ask William Ruto to stop sending junior leaders to abuse President Uhuru Kenyatta. Miario ino ya Gachagua yukite riri gukoretwo na mwihoko ati Uhuru na Gachagua ni mariyumiria king'ang'a-ini mari hamwe na Gachagua niranire ati ni ekurugama na Uhuru. We have no moral authority to address President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta is a retired president of the Republic of Kenya, a statesman, a very serious nationalist. Ihinda-ini oro riu Gachagua ni okireire Ruto ni undu wa kiria ugite ndonanitie mubango mukinyanĩru wa kuhitana na ng'aragu iria ng'etheire ya Kenya matanyihire milioni 3, akiuga ati riu ni ihinda ng'aragu ino yanĩrĩrwo ta kĩng'ũki gĩa gĩbũrũri nĩguo andũ a wendi mwega kuma bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri moerere. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people.
handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Jubilee. Na tũrĩ ho ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro na thengia wa kĩama kĩa Jubilee gũkorwo kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ na mwena wa mũng'ethanĩro, atongoria a kĩama gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria nĩ makarũgamia Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao rĩa kũhingũra wabici kaunti-inĩ ya Nakuru, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie Matiang'i makiuga bũrũri wa Kenya ũrabatara mũtongoria ũtarĩ na ungumania, nake Fred Matiang'i agĩthing'ĩrĩria atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro no gĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra nĩ ũkaiũkia ũhotani mwaka wa 2027. Wajeri wa Kariuki nĩ na riboti. Atongoria oro hamwe na arũgamĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kuma itoka itiganĩte nĩ mekwĩyumĩrĩtie nĩguo kũnyita mbaru mũrirũkia wa bendera ya mũtongoria wa bũrũri kĩama-inĩ gĩkĩ nĩwe Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Akĩria wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nakuru iria ihingũrirwo ũmũthĩ, Matiang'i augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ hatĩka-inĩ nene na harĩ bata a Kenya matue matua marumu ma kuukombora. Sisi tunataka kurudi kwa serikali, turudishe nchi yetu kwa barabara, sababu tulikuwa kwa uongozi wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais. Mliona pia tulikuwa na linda mama, si mliona tulikuwa na linda mama? Mliona tulisimamia elimu vizuri sana. Hatutukua na hii maneno mnaona hapa eti watoto haendi shule. Mambo ya afya hii imeletwa siku hizi, sarakasi zinaitwa SHA. Sisi tunataka kutoa hiyo yote, tutarudisha mahali tulikuwa vizuri, inji ingie kwa barabara. Seneta wa Kisii Richard Onyonka augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere na kũhotomia motungata ma mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhĩirie a Kenya mĩtũrĩre. Kwa wale ambao hamjui, mimi ndio seneta wa Kisii kwa pati ya ODM. ODM ile ya kina Babu, ile ya Sifuna, ile ya Matiang'i, hapo ndio sisi iko. Na tumewaambia wale wanataka kukula chama cha Raila, kama mnapenda William Ruto, wacheni na ODM, enda UDA. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee Kĩambi Gĩtũra augĩte arĩa othe maranyotera itura cia kĩama kĩa Jubilee nĩ mekũheo mĩeke ĩiganaine. Watu lazima tusanyane, na that is the reason why tuko na mission Jubilee operation rudi nyumbani. Wale walikuwa wanaenda kutangatanga, nyumba yenu ni hii ya Jubilee. Kwa hivyo kila mtu ajitahidi kwenda kuleta watu 10. Ningetaka kuambia kwamba kama Secretary General, kila mtu atapata nafasi, kutakuwa na free and fair and transparent elections. Kwa hivyo nawaambieni, hakuna mtu atanunuliwa, hakuna mtu atanunua kiti. Yule mtu atachukua kiti ni mwananchi ataamua. Rĩu kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩkũhũra kambĩ mĩena yothe ya bũrũri nĩguo kwendia kĩoneki kĩao kũrĩ a Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene. Na kule pwani sisi tumeamua ya kwamba rais wetu anayekuja wa 6 si mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Na kule sisi tumeamua tunapeperusha bendera ya Jubilee. Ukitoka hapa nenda huko nje uwe balozi wa Jubilee. Uende upeperushe bendera katika kila constituency. Wale wenzetu wengine katika upinzani tuko nao, kama wale ambao pia wanataka urais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Anatembea, na wale wote ni ndugu na dada zangu. Tunaongea polepole, nyinyi wananchi mtatuamurisha vile mtajua, lakini mnaelewa mambo ya kama ni kazi mnataka ifanye, mnajua ni kitu gani mtafanya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩtagwo Wajeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wajeri wa Kariuki na riboti ĩyo nĩyo tũkamba gũikĩria nayo, no ndũgacenjie mũtambo, ndĩna mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment.
Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndashokereria wirori wa Kameme TV na rero kegumenyithie ciĩgie njohi nyanagi. Atumia itũra-inĩ rĩa Mĩgũta gĩcigo bunge gĩa Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu marokire kũrũrũngana magĩtetia thũgũrĩ ya njohi ĩrĩa ĩrakũrĩkana ta kĩgui kana chiwawa ĩrĩa maugĩte nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia anake atano gũkinyĩria rĩu, na marauga njohi ĩno ĩkoretwo ĩkĩendio irabu-inĩ igĩrĩ iria irĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Mang'ũrĩ mao makĩongerereka nĩ kũnyũrũrio nĩ endia a njohi ĩno. Abui wa icũgũ nĩ agwĩkinyĩtie itũra-inĩ rĩrĩ na kũmũrĩka kĩrĩro kĩa aciari mwena ũcio. Nĩ mũrũrũngano wa atumia itũra-inĩ rĩa Mĩgũta Githunguri maumũrũkĩte na kuga cigana nĩ cigana na gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kwĩrorera ciana ciao ingĩ igĩkua kumana na njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio irabu-inĩ igĩrĩ iria irĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Maihũirwo nĩ mathũgũta na ruo rwa ngoro, atumia aya matarĩirie ũrĩa njohi ĩno ya chiwawa yanangĩte ciana nyingĩ, kũrĩa ica ikuhĩ ĩroragire mwanake ũmwe na gũkinyĩria namba ya andũ arĩa makuĩte nginyagia atano. Ciana ikĩambĩrĩria kũnyua njohi na ciana ikĩambĩrĩria kũnyua bangi na maũndũ moru makoretwo namo. Rĩu gũthiĩte ciana ikĩambĩrĩria gũkua. Nĩ kũrakuire mwanake wa mbere, anake acio manyuaga gũkũ maikũrũkire ũguo magĩikũrũka. Rĩrĩa maikũrũkire ciana icio mathire gwakwa gĩkua. Ũcio ũngĩ nĩ kĩonje kwao nĩ harĩa mwana ũcio atwaragĩrwo nginya njohi harĩa na bagi ĩkĩrĩtwo bagi. Kuma hau nĩ tũrathikire mwanake wa mũtumia ũyũ eka mũtumia ũcio. Hena mwanake ũngĩ harĩa gũkũ tũrathikire na ciana icio itirwaraga homa. Gĩtarĩ agari kuchunguza Kikuyu augire atĩ mwana ũcio aroneka nĩ ta kĩndũ poison anyuĩte, so nĩ njohi ĩyo ĩgakorwo ĩna kĩndũ gĩtaragĩrĩra mwĩrĩ. Mwana ũcio agĩkwo operation akĩhingĩrwo njohi na angĩoka na makerwo na baba wao onokorwo haha agĩoka akĩmera njũgũ na nĩ ahingĩrwo njohi. Tũrathiĩ ta kĩndũ mĩeri ĩnana atekũnyua njohi. Mwana wakwa aracoka tũrahũra biacara nginya Dithemba yothe atigĩire ũtonga wa mbia. No rekei ndĩmwĩre thigũkũ nĩ ĩragĩkinyire, mwanake ũcio araingĩrire irabu ici gũtirĩ kĩrabu atanenderio. Atumia aya maugĩte ciana nyingĩ ikoretwo igĩkua itahikanĩtie kumana na ikeno iria makoretwo makĩonio irabu-inĩ iria njohi ĩno yendagĩrio na makĩriganĩrwo. Ngai mwathani twĩ thirikari ĩrĩkũ angĩkorwo matũrathika ciana atarĩ kĩndũ na njohi ici iria gũkũ njohi icio Ngai kĩnyuo nĩ ciana citũ. Ngai mwanake ũcio ararwarikana mwanake ũyũ twamaciarire hĩndĩ mwanake ũyũ mũnjĩre atĩrĩrĩ akorwo ciana nĩ igũthira ndĩkũ angĩkorwo twamũciarĩte na mami wa ũyũ kijana ũcio wakwa araiganaga ũyũ twamaciarĩte hamwe njĩra nĩ athiĩte. Rĩu makĩenda honge cia wathani wa matũra, maabitha borithi hamwe na atongoria athure mwena ũyũ gwĩka na iyo na kũhinga irabu icio kuona amwe ao macũngĩrĩirio kwĩingĩrania na ciĩko cia ũici nĩguo mone mbeca cia kũnyua. Nĩtarĩrekererie atĩ kũratuĩka nĩ gũkoragwo rĩngĩ gũkĩrĩ na marũa haha itũrĩ nĩ itũra onokorwo nĩ broti ta ĩno rĩ tikanjũ yendeirio nĩ mũgũnda wa mũndũ na nĩkuo gwakĩtwo kĩrabu. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ twehererio kĩrabu biũ, irabu cieherio biũ. Ta wakwa individual ena mĩaka 35 na ndahikanĩtie nĩkĩ nĩ njohi icio ũraigua na bangi na kokaini icio ũraigua nĩcio ciragire mahikanie na nĩ anake athomo mathiĩte nginya university. Niĩ na nĩ ngwendete mũndũ ngone mbia ngũrĩre njohi ĩyo ndĩmĩige gwakwa hĩkĩririkano angĩkorwo yanirĩra mwana athiĩ irima araheirwo na mũthenya ũmwe. Andũ arĩa moĩ Njũgũna nĩ arahonete atiga njohi araheirwo mũthenya ũmwe inirĩra rĩraitĩka marĩtahĩkire anjĩrire mami nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka. Niĩ ndarora mangĩona mwana wakwa nĩ athira ndathiga tondũ ndiacokire nake akuire akĩaragia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mĩgũta Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa icũgũ. Nĩ ũhoro ũkĩrĩ na kĩeha mũno na gĩkĩ gĩkĩrĩro kĩrĩ kũndũ kũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na thirikari nĩ gũgĩbatara ĩkorwo ĩgĩgĩka ũndũ wa naihenya na marĩtwa nĩ wakĩigua ma njohi icio no marĩtwa matakĩrĩ mega
Motugethia riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ ũthuthuria wa Postmortem wonanĩtie atĩ Cherry Odhiambo, mũrutwo wa ũkũrũ wa mĩaka 21 thukuru-inĩ wa KMTC, akuire kumana na nguraro cia rithathi ya mũtwe ĩrĩa ĩrekwĩrwo kũrathũkio nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mũngũrũrio mwena wa Huruma gũkũ Nairobi. Bamĩrĩ ya mũirĩtu ũyũ rĩu ĩrenda kĩhoto, gũkĩrĩkana abithaa ũrĩa wagerire ngero ĩno nĩ mũndũ ũĩkaine. Ndugamano gatagatĩ ka mbunge ya Senate na kanjo ya magavana bũrũri-inĩ nĩ thiĩte na mbere gwakĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩario ya magavana mũthenya wa ira magĩkuruhania kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC na gũkorwo ĩkĩmanyamaria na kũmetia mahaki. Ũmũthĩ maseneta makĩria kuma kamĩtĩ ĩno makũmithia mĩario ĩno ta igeria rĩa magavana kũrĩra wĩra wao wa gĩgatiba gũtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we'll embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you. If your physical appearance is an embarrassment, we will embarrass you. They embarrass themselves by the things that they are doing with the public resources that they've been given. It is embarrassing that a county can spend money on frivolous things like those. It is not Sifuna who expended that money. So they come here unprepared, no proper documentation. You try to follow a conversation, they run away from their own documents. It happens here all the time. If what you're doing is right, utaogopa. If you're doing something wrong, utaanza kuowanika. Magĩtongorio nĩ Speaker wa Senate Amason Kingi, maseneta morĩtie kanja ya magavana gwĩthema kũmahaka ndoro matarĩ na wĩira wothe. Gũkũ makĩmera angĩkorwo marĩ na wĩira wothe wa mateta maya makoretwo na mũmeyumĩrie na gũtemania wĩira ũcio honge-inĩ iria ciagĩrĩire. Instead of gossiping and mudslinging, provide evidence to support any allegations that you might have on the conduct of members of the Senate. But we will avail ourselves very readily and very quick if the conversation is about the drought situation in the 23 counties. Because the Senate is constitutionally mandated to summon your people so that you can account for the resources that you've been given by the people of Kenya. The Council of Governors has to be told in no uncertain terms that there's 67 senators and they think if you substitute Sifuna with somebody else, that other senator will ignore the fact that you spend money on Christmas lights. Which senator in that house did not take the oath Sifuna took? All of us will ask about how you're spending money. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũthenya wa ira magavana maranĩrĩire kũgomera cikaro ciothe cia kamĩtĩ ya CPAC kumana na mateta maya mao. Nginya rĩrĩa makagĩa na gĩikaro na ũtongoria wa mbunge ya Senate gwetha kĩhonia kĩa mateta maya. Ũmũthĩ maseneta makĩhĩta kwaga kunanĩra njongwa na magavana aya makĩria maũndũ-inĩ megiĩ gũthingatithia ũigĩrĩrĩku wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. But we are concerned that the Council of Governors is becoming a gossip club, and that the Council of Governors is becoming a trade union to defend impunity. We will not avail ourselves as a Senate to discuss gossip. Baba would have been a very sad man today to know that a majority of the senators being accused of harassing and extorting governors are actually no DM. Ũmũthĩ kanja ya magavana ĩkĩhithũria nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkĩra Speaker Kingi makĩenda kũgĩa na gĩikaro nake nĩguo kwarĩrĩria maũndũ maya. Makĩhinyĩrĩria ti kũrĩra marorĩra wĩra wao wa gĩgatiba wa gũtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. Something's got to change in that particular committee. We've been accused of suspending the constitution. No, we're not suspending our constitution. Yes, we respect Senate's role in oversight. All we're saying is it must be exercised responsibly. No na thengia wa mĩkana ĩno ya mũthenya wa ira, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ gũtetera mahũthĩro ma thirikari yake ya kaunti. Gũkũ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ng'athirie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ta ũrĩa agũtanyĩtwo. Ushered out by the Sergeant at Arms. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.
Bishoge muhera ripoti yo ni abica cia Senate kurumirira gikaro kia magavana kungatheria cikaro icio. Ripoti yo ya huruma ni ukumemukira mohoro-ini maitu mareme kurumirira no tugithie na mbere ruhonge rwa fegi guku bururi-ini nirunanetie egwitiria moritu matiganite na kwihanda kiwonjoria. Ripoti iria irekereirio igi ruhonge ruru mweri uyu yonanetie ati gukura kwa utonga wa bururi ni kurehete umithio wonjoria-ini wa fegi na ningi kuri na dariri njega cironania marihi mathe ma njoherera ni maguteithiriria kwarahura wonjoria sekta-ini ngurani. Ripoti ino irekereirio ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa Moody's irongoreirie fegi ithatu nene guku bũrũri-ini hamwe na ciarĩ ni fegi ya Cooperative, KCB na Equity, fegi iria riu cirabatiririe ikiro kuma getwamũkĩra ripoti iyo. Tisho na ingĩ nyingĩ nĩ gũciamũkĩra mohoro-ini maitu marĩa mekurumirira mathaa ithatu gĩa na ũtukũ mwega. Ni njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tumana wagaki wa Muthoni ũmerekini na njĩra ya ciĩko gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Hihi no wende kũgũra forklift ona kana generator? Media Max Network Limited nĩ tũragwĩta woigĩrĩre bid yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici cera wabici-inĩ cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigĩrĩra bid yaku oya documents DSM Place, Kijabe Street, 3rd floor, wabici-inĩ cia procurement. Kuohora makĩria hũra thimũ 0741 543 140. Uko ready kwa entertain? GoTV inakupa more shows. Juu wewe ni wetu. That's right. More movies. Yes. Jackpot. More cartoons za watoi. Of course. Na more futa. No doubt about it. Habari ndio hiyo. Tunakupatia more. Girl, that is so true. Exactly. Lipia package yako tuko upgrade to the next package on us. Yes. That's good to know. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Aya, ndio huyo mse tena, waje. Cheki tena, ndani ametoka. Unezaje kimbiza ndogo ndogo, huku nyuma una bibi na watoto, nyumbani unachamba Yesu